Mwena wa Mithini Maragwa makiria ma memba 200 sako-ini ya Urumwe magomanite mucemano-ini wao mwaka kuruta wira wa inquiry cio. Ajenda nene mucemano-ini uyu ari kunengera memba 195 taito cia migunda yao iria makoretwo metereire kwa ihinda. Taito ici tucieteire kiruta mugura tukora tukiura kiruta mwaka 10 riu na ni uhamu neto kuna ati umunye tugite na taito ici uri ndaigwa ugenetie muno kuma mwaka wa 208 nitwageire na cooperative ino egwetwo Urumwe Housing na tuki approach speaker, the current speaker wa Murang'a County Assembly Honorable Duati wa Kariuki tukimuria kana no etikire gutwenderia gicunje kimwe kia mugunda uyu wake na ni etikirire na tukijiunga members ta 245 mari hamwe amemba thathaiti-ini ino ni mahotete kugura mugunda wa eka 53 uheani uyu wa taito ari mururumo wa keri. Phase 2 twina eka 15. Phase 3 na ndirona chairman ndiraririkana wega kana ni eka 10 no ndirona tari eka 10 tondu eka ciothe ni makiria ma eka 50 iria tugurite na sako eno. Atongoria thathaiti-ini ino makiuga matanya mao thutha wa kuheana taito ici ni kunyitanira na thirikari guteithania kurugamia kioneki kia waki wa nyumba cia thogora wa thi o hamwe na iganda. No tugukorwo no ria tuguthugunda ni tondu ni twatigie space ingiakwo ona korwo ni park tupakagirwo matunda guku nigetha ona tuongerere uhoro wigie mawira anake itu na iritu itu ayuthi itu mone gwa kuruta mawira. Aingi ni aruti a wira thirikari na ni mekugea na mweke wa gwaka nyumba iria marikaraga hamwe na family ciao mure kunyitana na main road no tuhote gwaka commercial plots iria tungihota ku rent na iteithie nginya andu angi aria mararuta wira guku iganda ici kuhiriirie cia Progas na iria ingi. Matanya masako ino ni manyitetwo baru ni speaker wa bunge ya kaunti ya Murang'a Duati Kariuki akiuga ni meguteithia hanene hari ukuria wa itura riu ria Mithini. Mwaki nyumba ati onongoro rikara nyumba yo ni kwina mukombori na kuheaga mbeca nyingi muno tondu kaide ni gakuri andu maruma guku magathikinya Nairobi wira na woni wa nyumba cia ikara guku wina hinya muno koguo ha ni investment nene muno mwikite ha and you should be proud of yourself. Na ni ngwiciria ora gukuria kia kiu giakwa getha na kiu gituke ya guteithia thirikari na guteithia ni mwenyewe. Feeder roads iria cie guku itonyete guku turi ni tukwenda thirikari tu consider thirikari ya county government ya Murang'a thirikari nene kugia na provision ya mai barabara ciagire thiini na ona thitima nayo tutonyerio guku thiini. Thathaiti ino ya Urumwe iretira makinya manene maria itashukitie kuma mwaka-ini wa 2008 riria yombirwo. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Tondu ndage guthomithirie